Twanakorwo tukiarĩrĩria ciĩgiĩ jeshi ya nduthi gwĩkwo kana ũrĩa ũngĩ guoka nĩ maũndũ makonainie na ũgitĩri wao na kũrĩmĩrĩria ciĩko cia kũnyamario na njĩra ya njũragano cia kagĩrĩria, no rita rĩrĩ marauga nĩ macanũkĩte na nĩ meharĩirie kwĩgitĩra. Wĩra wa ũkui wa nduthi ũkoragwo ũkuanĩtie mogwati maingĩ marĩa atwarithia methemanagia namo o mũthenya, o kuma gũtũngana na marũrũ ma guoko kwa watho, anyamaria, ũgwati wa mĩtino na gwata rĩmwe gũkoma, maũndũ marĩa mathũkagia rĩera rĩa ũruti wa wĩra wa nduthi matũũra-inĩ. Tondũ tũbundithĩtio nĩ twathomire gĩthomo kĩa community policy na thirikari, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũhũthagĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũhũthagĩra, ithuĩ tũngĩthiĩ rĩngĩ mũndũ witũ nĩ athiĩ anyitwo nĩ kaũndũ karabatara ũgitĩri, tondũ rĩu nĩ tuonire twateng'era kũrĩa borithi nĩ matĩkaga time mangĩgoka kũrespondire, ithuĩ tũtuĩkaga a kũnyitanĩra twĩ ta andũ a nduthi. Thutha wa riboti cia o mũthenya gũkorwo ikĩyumĩria cia njũragano cia atwarithia a nduthi, jeshi ya nduthi matũũra-inĩ nĩ meyũmbĩte na ikundi na kũhe ũgitĩri ũrĩa marauga ũkoretwo ũkĩhotomia wĩra ũyũ, tharĩkĩra cia ene kwa ene iria itarĩ ciona kĩhonia. Tondũ nĩ tũrona thirikari itũ nĩ ĩtũreketie, ithuĩ nĩ twĩraga mũndũ witũ gũkuĩra handũ hetagwo Kasona gũkũ, tũgĩthiĩ tũkĩriboti tũkĩra nginya OCS, no gũtirĩ ikinya rĩa kinyirwo atĩ tuone atĩ nĩma ũndũ ũcio nĩ watuĩririo, tondũ tũiguaga mũici ũcio athiĩ na njĩra ĩno ya gũthiĩ na Juja. Rĩu korwo marĩ na wendi wa gũtũteithia nĩ mangĩatuĩririe kũndũ kũu moneka, tondũ nĩ tũiguaga kũndũ kũngĩ atĩ nduthi nĩ ĩronekania kũndũ fulani, koguo mũkamenya mũndũ ũcio wĩkĩte gĩko kĩu nĩ anyitĩkana. Kuna vitu mbili tumekuja kugundua, wanapeana pikipiki bila kuwa na number plates, na hiyo ni hatia kwanza. Tumekubaliana kwamba kabla pikipiki yote inapeano iwe inapewa number plates zake inaweza kutumika. Tumesema vile vile wao wenyewe wahakikisha kwamba ule ambao wanapea ni ule mtu anaweza kulipa. Kama ni raida mwenyewe anaandikwa jina lake pale, ili wakati anafanya uhalifu anatoroka tunaweza kujua tunatafuta nani, lakini sio third party. Gĩthomo kĩa ũgitĩri wa atwarithia a nduthi kĩrĩa kĩratwarithio na mbere nĩ atongoria honge-inĩ cia ũgitĩri nĩ kĩanjĩtie gũciara matunda, atwarithia makĩamũkĩra njĩra itiganĩte cia gwĩthemania na ngero iria makoretwo magĩtũngio mahinda kwa mahinda. Ikinya rĩrĩa tũkinyĩire andũ aitũ rĩu tũramera matuĩke a gwĩkĩra nyamũ ĩyo, nĩgetha ũndũ ndũkanahanĩke na kũu tũtindaga tũgĩetherera mũndũ witũ kumbe ateirwo na kũu na ngari yake. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũrakinyĩrĩria mũno andũ aitũ mekĩre nyamũ ĩyo, na waga gwĩkĩra ithuĩ nĩ tũrakuoera ikinya. Niĩ ta discipline master niĩ ndĩrakorwo ndĩ wa mbere kũingata mũndũ. Sisi kama hapa Meru tumekuwa na challenge kubwa sana, ambao tumekuwa watu wetu wanaibiwa pikipiki, wengine wanauawa, lakini tukakuja tukajua ukweli kwamba hii uizi si ati ni wengine wanatujua na wengine hawatujui. Kwa sababu wakati kitu inaibiwa mara mingi watu wanatoka mbali. Mbere ya gũkua mũthio wothe, atwarithi nĩ moritio kũgĩaga na ihinda rĩa kũmoragia kũrĩa mũndũ ararora, na angĩkorwo ndoĩ kũrĩa arathiĩ, thabarĩ yake ĩbatiĩ gũthatĩra o hau, amu kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ honge cia ũgitĩri, gĩcunjĩ kĩnene kĩa atwarithia nĩ mekoraga ngero-inĩ cia tharĩkĩra kũrũmĩrĩra wara wa athii arĩa matuaga matuĩ kũrĩa marathiĩ. Mahinda marĩa ithuĩ twĩ wĩra-inĩ tũtiendaga gũtuĩka atĩ no wĩra tũrateng'erera. Ona wĩ customer ũkĩte nĩ twambaga gũgũthuthuria, tondũ mũkora nĩ ũkaga na agakorwo ndararĩkia rethi wa gũkwarĩria na njĩra ĩrĩa ĩgwete kũrĩa arathiĩ. Ũguo mũndũ ũcio twendaga kũmũkinyĩra kĩmĩario, nĩgetha ũkamenya mũndũ ũcio kana nĩ gũthiĩ arathiĩ kana nĩ ũkorwo arenda gũgũkungia. Ũguo tũtiendaga gũthondeka tondũ twĩ wĩra na nĩ mwana mbia tũretha rĩ, tũtiendaga gũthondeka no mbia tũrateng'erera. Aca nĩ twendaga gũgũtuĩria kwa ngerekano. Ta rĩu no ũke mĩkora ĩ njĩra nyingĩ mũno, oke agakwĩra ndĩrenda ũndware hana, no ndaragweta rĩ, no wamũkinyĩra werĩ ũrathiĩ handũ ũtoĩ. Kandi iria ciendekithĩtio gũkorwo irĩ na o mũtwarithia cia kũruta ndũmĩrĩri yake yothe nĩ cianjĩtie kũiyũkia na njĩra nene, na irateithĩrĩria mũthii kũmenya rĩtwa rĩa ũrĩa wamũkua, namba cia nduthi yake, namba yake ya gĩbandĩ na irima rĩrĩa akuagĩra, ũũ atĩ mũthii angĩtharĩkĩrwo mũrĩ nake borithi nĩ makũgĩa na ihinda ihũthũ gũkinyĩra mwĩkũĩrwo. Kũringana na ũguo twĩkĩrĩte nyamũ ici QR
bado ithe nĩ tũreka security ĩngĩ kũringana na ũkui witũ tondũ customer nĩ maroka a mĩthemba mĩingĩ na tũtirakũa mũici na mũndũ wa kawaida. Rĩu niĩ ngĩthiĩ thabarĩ handũ tũtuĩkĩte atĩ no nginya uge harĩa ũrathiĩ gwakinya mathaa maya ma nduma nĩgetha andũ aitũ makamenya atĩ ndathiĩ kũndũ fulani na ndacoka no nginya ndĩrĩmera nĩ ndacoka ndigagĩthiĩ nyinũkĩte manjie kũndĩrĩria ĩkaĩ mũndũ witũ athire kũ. Issue ya code ni ile namba pikipiki fanya uhalifu ama iwe na shinda, ukienda ufanye scanning hiyo code itakupatia jina mwenyewe, inabembea watu wapi na mambo mengine muhimu. Tumesema wale ambao tumewapatia wiki mzima waweze kuchukua hizo code kila pikipiki. Wale ambao hatakuwa amechukua ama zile sites ama zile sehemu za kumbemba watu watakataa, tumesema tutaenda kuzivunja na tuhakikishe kwamba hizo site zote hazitakuwa zina operate, because hapa ndipo sasa tutakuwa na shida ya uhalifu. Kambuni cia wendia wa nduthi nĩ irorio kwaga kwendagia nduthi ciao kũrĩ mũndũ ũtarĩ na gĩbandĩ gĩake. Gũkĩrĩkana tũrĩa nĩme makoretwo makĩhũthĩra ndũmĩrĩri cia andũ angĩ kũgũra nduthi, marigĩrĩria nĩ nduthi icio ikahũthĩka gwĩka waganu na ndereba wayo akaga kũmenyekana. Gĩthomo gĩkĩ gĩa kwĩgitĩra kĩratwarithio na mbere matũũra-inĩ nĩ ũtongoria wa matũũra thutha wa kũrugũrio nĩ minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.